Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus ne Murata wa Ngai, kuhunjia kiugo gutara andũ a Ngai, kuhegia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Theophilus ne Murata wa Ngai, kuhunjia kiugo gutara andũ a Ngai, kuhegia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Gitererio maguta nindekera oira tene wa moro, nindekera oira kiambereria kieru, tugatera Ngai no thingu no theru. Nindekera oira gitererio maguta nindekera oira tene wa moro, nindekera oira kiambereria kieru, tugatera Ngai no thingu no theru. Muthenya munene muthenya twetereire, muthenya waku wa kwamũrĩrwo Jehova, nĩwarehwo nĩ aciari na ndonyu kĩgongona-inĩ, wamũrĩrwo Jehova mũtungatagĩre. Nindekera ũira gĩitĩrĩrio maguta, nindekera oira tene wa moro, nindekera oira kiambereria kieru, tugatera Ngai no thingu no theru. Nindekera oira gĩitĩrĩrio maguta, nindekera oira tene wa moro, nindekera oira kiambereria kieru, tugatera Ngai no thingu no theru. Yaririe na Musa nake mwera, nyambũrĩra Harũni mena riũ wake, ũmatherie nĩguo mandungatĩre, mũitĩrĩrie maguta tuĩke mũthĩnjĩri. Nindekera oira gĩitĩrĩrio maguta, nindekera oira tene wa moro, nindekera oira kiambereria kieru, tugatera Ngai no thingu no theru. Nindekera oira gĩitĩrĩrio maguta, nindekera oira tene wa moro, nindekera oira kiambereria kieru, tugatera Ngai no thingu no theru. Yaririe na Harũni nake mwera, ndukananyue njohi kana kĩndũ kĩmũgiro, ndukananyue kĩndũ kĩngĩtũma mũndũ rĩo, nĩwamũrwo tũre ũndungatagĩra. Nindekera oira gĩitĩrĩrio maguta, nindekera oira tene wa
kĩambĩrĩria kĩerũ tugatĩra Ngai na thingu na ũtheru nindekĩra ũira ũgitĩrĩrio maguta nindekĩra ũira atĩ nĩ wamũrwo nindekĩra ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tugatĩra Ngai na thingu na ũtheru wendo menye Ngai nĩ mwaki ũcinanaga anini rĩrĩa Harũni rĩrĩa maganire ndukanagane kana thahie kĩgongona ndukanatuo ume kanua-inĩ gake nindekĩra ũira ũgitĩrĩrio maguta nindekĩra ũira atĩ nĩ wamũrwo nindekĩra ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tugatĩra Ngai na thingu na ũtheru nindekĩra ũira ũgitĩrĩrio maguta nindekĩra ũira atĩ nĩ wamũrwo nindekĩra ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tugatĩra Ngai na thingu na ũtheru nindekĩra ũira ũgitĩrĩrio maguta nindekĩra ũira atĩ nĩ wamũrwo nindekĩra ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tugatĩra Ngai na thingu na ũtheru nindekĩra ũira ũgitĩrĩrio maguta nindekĩra ũira atĩ nĩ wamũrwo nindekĩra ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tugatĩra Ngai na thingu na ũtheru Theophilus Church Njathainĩ ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Archbishop John Gĩthirĩ na Bishop Rachel Wakuria nĩ marakũnyita ũgeni igongona-inĩ rĩa monthly prayer service. Yenere mama yanoro mamosia reba sheka makaya ntoro mamosia. Hallelujah Rabbi. Friday ya tariki 2 mweri wa June. Ngai arogũtigithũkania na magongona mothe matagĩrĩire. Ngai agũtigithũkania na magongona mothe mohoi wa mĩhianano. Ngai agũtigithũkanie na gothe na aragũri othe ona thingia ithitu. Igongona rĩrĩ rigakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njathainĩ Ngomongo Marũrũi. We Ngai ũyũirwo nĩ tha, we Ngai ũyũirwo nĩ ũtugi. Aya makomete mathibitarĩ mĩeri mĩingĩ, makoretwo marĩ mathibitarĩ-inĩ maya mũthenya na ũtukũ. Andũ ao nginya nĩ magĩte mwĩhoko. Ngagũtĩa na ngagũkumia we Ngai wa igũrũ, ngetĩkia we nĩ wĩhonanagia. Johana wa mbere 5 kwambĩrĩria kamũhari ka 15. Angĩkorwo nĩ tũĩ nama atĩ nĩ atũiguaga rĩrĩa twamũhoya, nĩ tũkĩũĩ atĩ nĩ atũheaga kĩrĩa gĩothe twamũhoya. Mũtuangi wa mĩnyororo, tũrute mabuba-inĩ ma mathirĩ, tũrute mabuba-inĩ ma maroni, tũrute mĩoho-inĩ na mĩhĩndo-inĩ, tuanga mĩhĩndo ĩno ĩtuohete, tũrute kĩoho-inĩ kĩa mathirĩ nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ ũgoka ũcemanie na hinya wa Ngai. Ndĩtwakwambararia mũno Ngai wa igũrũ. Confirm kiugo gĩkĩ nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩgetha kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩgĩe na mwĩhoko wa kũmenya we nĩwe ũthuraga andũ aku na we nĩwe wamũraga andũ arĩa marĩ aku. Ndarathima mawĩra mao, ndarathima wĩra wa moko mao, ndarathima mawĩra ma moko mao, ndaramarathimĩra mĩgũnda, ndatwĩtĩria mĩgũnda na maburoti ma kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Hallelujah. Ririkana nĩ mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers maria magakorwo Friday ya tariki 2 mweri wa gathathanwa nĩguo June kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ.
tũteithũre moko-inĩ ma andũ arĩa aganu na moka itindo-inĩ citũ, tondũ no megũtuma thutha na nĩ megũtũkora. Maine rwĩmbo ruotoria, manĩrĩre moige onao nĩ moimbũra na nĩ moiga Jesu nĩ Mwathani. Ndametirie ũtugi waku wega waku Ngai, wi ũtheremagia theremia andũ aku, wi ũthegeiaga thegeia andũ aku, wi ũtũgagĩria tũgĩria andũ aku, wi ũririkanaga ririkana andũ aku. Mũhumbani wa riri nowe, humba andũ aku riri nĩ tondũ wa ũtugi waku. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Rekei tũhoe nĩ tondũ wa andũ acio arũaru. Jesu kĩgongona gĩtheru, we thamakaga gũkũ thĩ guothe no gathamaka matu-inĩ. We nĩwe wiki ũhonanagia. Ndaria kũhona igũrũ rĩa mũthuri ũyũ, ndaria kũhona igũrũ rĩa mũtumia ũyũ, mwanake mũirĩtu na mwana mũnyinyi. Aya marwarĩte marĩ mathibitarĩ-inĩ, ndamerekeria ũtugi wa kũhonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ona aya marũgamĩte mwanya-inĩ nĩ tondũ wa andũ ao arĩa marwarĩte. Jehova, kũrũgama gũkũ marũgamĩte ithenya-inĩ na mwanya-inĩ, ndaria kũhona igũrũ rĩa andũ arĩa marũgamĩrĩire na andũ arĩa marĩ arata na arĩa metanĩtio nao. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, we wĩ wiki wahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ ĩgĩkua mĩrimũ itũ yothe. Honia kĩrĩndĩ gĩkĩ, aya marĩ mathibitarĩ-inĩ, ona arĩa marwarĩte marĩ mĩciĩ-inĩ, arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, matũra matiganĩte. Ndaria kũhona igũrũ rĩa ndwari ciothe, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũtugi waku wonekane, hinya waku wonekane, notorania waku wonekane. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria thayũ waku igũrũ rĩao, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ingwe kirie gũthira
muohore thiini wa ritwa ria Jesu kirindi giki kia Ngai athuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi muri ohore andu a Ngai thiini wa ritwa ria Jesu na kuria mwana ikia indo cianyu kundu gutagereire Ngai witu aririkane wira uria murutite mwega umuthi ukinyire indo icio ciri uthamaki-ini wa nduma ciuke moko-ini maitu na kuria tonga witu woheirwo ndukuohwo kuria tungata witu wohagirwo ndukuoherwo na kuria gikuo gitu kibangagirwo to gikuo kia andu a Ngai kibangagwo maita matatu muthenya gikiremaga macokaga drawing board-ini to ria Ngai aturaga muoyo gutiri hindi gigukinyanira gutiri hindi gigutorania thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muthamaki wa thamaki ciana citu itigukua tutigukua ithui andu aitu matigukua na tutiguthina tutigikara turi athini thiini wa ritwa ria Jesu na tutiri ngwataniro na aria makuire maroho macio marahukaga mandu aria makuire tutiri ngwataniro namo ithui tondu thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno nituiganite iganwo ni wega wa Ngai na iganwo ni utugi wa Ngai kiugo kia Ngai gigutongorie muthenya no tuku na gikuruwirire matu maku ni mende kuigua Ngai maitho maku ni mende kuona utugi wa Ngai rurimi rwaku ni rwiriririe kugathiriria Ngai uyu utari hindi acenjagia kana akagaruruka Ngai witu amurathime getuhoe twakwambararia na twagutia na twagukumia we Ngai wa iguru we utacenjagia no tagarurukaga ni thengio ni tondu wa kiugo giki giaku ati nigetha tutikahotwo ni Saitani oni undu wa gutuhota naguo amu maundu maria athugundaga tutirigagwo nimo ni thengio tondu ndurekete turigwo ni maundu maria Saitani arathugunda ni thengio Jesu kigongona githeru ni tondu ni utuonetie kuria Saitani arekereirie thu itukinyire itigutuona na itigutukinyira ni thengio Ngai tondu we ni uguuritie maundu maria mari hitho muno maria Saitani atuthugundeire ona tuhita mbere ni ukinyite no gatutara no gatwariria na iroto na cioneki ona kiugo giaku uguo we wi Ngai witu we wi muriithi mwega ni urithitie meciria maitu ukareithia ngoro ici citu na mirino itu ritwa riaku rirotugira muno Saitani ndehota gutuhota ona akinya mbere itu ona tuhita mbere turugamite nduka-ini turugamite magomano-ini ma njira tumagarite tugithie Saitani ona watuhita mbere ithuĩ ndũgũtuona thiini wa ritwa ria Jesu aria othe mathugundaga gutunina ni thondekere yao ya maundu na mionere yao ya maundu irothatira moko-ini mao irothatira mibango-ini yao thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru aria othe matuikagiria migwi iri ururu ya gutunina na gutunuha migwi ni irothatira moko-ini mao tondu ithuĩ turi agitire ni thakame ya Mũrũ wa Ngai iria iraitikire mutharaba iguru ni thengio Jesu ni gutukwira mutharaba-ini ni thengio ni gutukura wega no tugi wa Ngai ukorwo ri hamwe na ithuĩ tugitikia we niwe Ngai witu ndahitha ndungata na ngombo ya wira waku reche wa ngari moko-ini maku muriithio mutungate no mumenyerere muturie Ngai kigongona kiama ndamuiga guoko-ini gwake gwaku ndaregana na ataki ciothe iria ingiathiririo na kuriwe ndaregana na mibango yothe ya daimono iria Saitani agikorwo akimubangira uru wothe uria angiathiririo kuriwe ni Saitani ni ndaregana naguo thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru aria mari uthu nake na aria mari uru nake na aria mamururagia na aria mamutegaga njira cia mithemba yothe Jehova matikamunyitia ona aria mari guaga mbere yake nigetha mamutege ni urikoragwo guuritie ritwa riaku rirotugira ndamuhitha ni tondu wa utungata uria muhete Mwathani reke aturia gutungatite ndaria kirathimo kuri athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi ni tweyohorania na mibango yothe ya Saitani ni tweyohorania na ikuo ciothe cia daimono twetigithukania na mibango yothe ya daimono twetigithukania na uru wothe wa Saitani twetigithukania na njemo ciothe cia mucukani twetikia Ngai witu ni aturuwiriire na Ngai witu ni atuhotanire micemanio yothe racemanio ni tondu witu ni twamiharagania na thakame ya Jesu Kristo Mũrũ wa Ngai uria wi iguru muno uru wothe urathiririo kuri ithuĩ ndugutukinyira ithuĩ ni tondu wa thakame ya gaturume hinya wa gutorania ni wa Ngai witu hinya wa kuohorana ni wa Ngai witu ohora andu aya cioho-ini
tuohore Mwathani kuria twaneka maundu tutekumenya ni tondu wa kurigwo na tondu ni watuthomithio muthi na undu wa hinya wa kiugo giaku na undu wa roho waku mutheru Jehova ni tuohoka na ni twataũkwo na ni twamenya ati uria tubatie ni gwika na twamenya wi Ngai witu tondu ni watuthara ugwati-ini indo citu iria cianohwo ni uguciohora maundu maitu maria manohwo ni ukumohora nguo citu iria cianora ni ugutucokeria na kuria cianoherwo ni twaciohora thiini wa ritwa ria Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru wigocithio tũũro-ini witu twi moko-ini maku Ngai tuhe ugi na ũmenyo na ũtaũku no korwo wiho muthenya-ini uyu magongona mothe mararutwo ma spiritual husband na ma spiritual wife maria maraharĩrĩrio gũtũmwo kũrĩ andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra nĩ twamagithia hinya twamathatĩria moko-inĩ ma ndaimono twamacokia kusimu na twamathatĩria moko-inĩ ma andũ arĩa matũmagwo mokĩte mehananĩtie andũ arĩa tũĩ twĩtigithũkanĩtie na maroho maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru tuhe iroto njega ciumanĩte na kũrĩ we mĩĩrĩ ĩno itũ mĩikarie no mĩrangĩre nĩ tondũ nĩ hekarũ yaku Mwathani twambararia moko maitũ na igũrũ twaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩrĩndĩ gĩkĩ na tuoiga andũ aya nĩ arathime na me guoko-inĩ gwaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru twetĩkia nĩ ũrĩ hinya na ũhoti ũrĩa ũkũrekereria kũrĩ kĩrĩndĩ gĩaku we wohoranaga tuohore we ũtheranagia tũtherie we wamũranaga twamũre nĩgetha tũhote gũgũtungata na tũhote gũtĩithia rĩtwa rĩaku na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen amen amen. tene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Matũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maingĩma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru.
Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega ndungata ĩno na ngombo ya wĩra wa Mwathani. Wiho na wĩna thayũ wa Ngai witũ na wĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani. Nĩendaga gwĩkĩra ĩno nĩgetha kũngĩkorwo kũhĩtanĩte ngamenya. Na ndĩna ũtugi wa Ngai witũ, Ngai ũrĩa ũnyendete, na Ngai ũrĩa ũndũagĩrĩra, na Ngai ũrĩa ũndeithagia, Ngai ũrĩa ũnginyũkithagia. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ndĩrenda tũtũrĩre na tũtũre twarĩtie ũhoro wake. Bwana asifiwe sana. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na tũrĩ ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Saitani na andũ ake mangĩũrio matingĩenda tũkorwo twĩ haha. Arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio mangĩũrio matingĩenda tũkorwo twĩ haha. Bwana asifiwe sana. Andũ a thunagogi ya ndaimono mangĩũrio matingĩenda ũkorwo wĩ hau na matingĩenda nani ngorwo ndĩ haha. No nĩ tondũ wa gũkuĩrwo mũtharaba-inĩ, na ndiakuĩrĩirwo nĩ tondũ ndarĩ mũthingu, ndwakuĩrĩirwo nĩ tondũ warĩ mwega, wakuĩrĩirwo nĩ tondũ warĩ mwaganu. Na niĩ ndakuĩrĩirwo nĩ tondũ ndarĩ mwaganu. Na nĩ wega gwĩtĩkagĩra ariũ na ithe witũ. Nĩ njũĩ ndwarĩ mũthingu, nĩ njũĩ ndwarĩ mũtheru. Ona rĩu nginya ndagĩka-inĩ ĩno kiugo kĩa Ngai kiugaga tũngiuga tũtiĩhĩtie nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia. Na ũhoro wa Ngai wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. Rekei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie kiugo kĩa Ngai na tũthiĩ na mbere na kũraha ũtugi wa Ngai witũ. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi mwega, na ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũnyenda. Korwo nĩ thĩ ĩno ĩkũragio ndingĩrĩ muoyo, ona korwo nĩ thũ ikũragio ndingĩakinyĩria mathaa maya. No nĩ thengiũ Ngai nĩ kũhotanĩra ngoro ĩno. Nĩ thengiũ mũrĩithi mwega nĩ kũhotanĩra mwĩrĩ ũyũ. Nĩ gwatuka Mwathani na twĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũgitĩri waku. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũmenyereri waku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, we wĩ Ngai. Ndagũcokeria ngatho nĩ gũtũma tuonane na athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Watũgomithania ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ nĩ tondũ wĩ Ngai. Korwo nĩ Saitani ũkũragio na andũ ake, andũ aya matingĩrĩ woro-inĩ ĩno. Andũ aya matingĩrĩ haha. Andũ aya matingĩrĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. No nĩ tondũ wa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, na nĩ tondũ wa thakame gũitĩka mũtharaba-inĩ, Ngai wa mahotithia nĩ tondũ wa tha. Nĩ thengiũ Ngai. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengiũ mũrĩithi mwega. Wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ. We ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai. We ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa ũhotani. We wĩ Ngai. Niĩ ndagũtĩĩa na ndakwambararia nĩ kũnjĩhokera kuonana na andũ aya hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ thengiũ Mwathani nĩ tondũ wa kũhotanĩra. Nĩ thengiũ nĩ kũhotanĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao. Arĩa Ngai kĩgongona kĩama matarĩ ũthũ na kĩgongona na matarĩ ũthũ nani, na matarĩ ũthũ na andũ aya, kĩrathimo gĩkĩ nĩ kĩmakinyĩrĩre. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa matarĩ ũhinga wa ngoro, na arĩa matarĩ rũitho na rũmena Mwathani,
ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Niĩ Ngai wakwa Mwathani wakwa ririkana ndĩ mũndũ wa methahia maingĩ, no we wĩ Ngai ũthambagia na ũgatheria kĩrĩndĩ gĩtoĩ. Ũtheretie atumia aya andũ ao matoĩ, ũtheretie athuri aya andũ ao matoĩ, ũtheretie anake aya na airĩtu na ciana nyinyi andũ ao matoĩ. Niwe warũĩrĩire Joshua rĩrĩa ndaimono ciehandire nĩ tondũ wa gakuo ke magigi, ũgĩtũmana narua naiyũ mũraika akĩharũrũka na akĩaria igũrũ wa gakuo kau atĩ gĩkĩ nĩ gĩcinga, ũyũ nĩ mũthĩnjĩri Ngai mũnene, na gĩkĩ nĩ gĩcinga gĩcomoretwo kuma mwaki-inĩ, mwaki ũcinaga mwĩrĩ ũgathira. Nĩ thengiũ Ngai. Nĩ njũĩ tũkuo tũtũ twĩ magigi twanakorwo natuo, tũkuo tũtũ twĩ magigi twana twĩhumba, no Ngai nĩ ũtũĩ. Twanathĩrĩrio ikuo ũgatũhonokia, twanathĩrĩrio mĩtino ya barabara ũkanyitĩrĩra ngari citũ, twanathĩrĩrio ikuo na mĩrimũ Mwathani ũgatũthara nĩ tondũ nĩwe ũtharaga andũ aku, twanathĩrĩrio ũru wa mĩthemba yothe wanaga gũtũkinyĩrĩra. Ti itherũ wĩ Ngai, nĩ ndagũtĩĩa mũno. Andũ mananyitana moko Ngai kĩgongona kĩama na wanaga kũigua mahoya mao tondũ wĩtagwo Ngai. Twanageria gwĩkĩrwo X nginya na TV-inĩ tũkĩhunjio na kũhingwo maitho na kanua, twanaga gũkirĩka. Ũguo wĩ Ngai. Nĩ njũĩ wĩ Ngai, nĩ njũĩ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, na wĩ Ngai ũtarĩ itherũ, wĩ Ngai ũtahotagwo, wĩ Ngai ũrũagĩrĩra andũ arĩa marĩ ake tondũ nĩ ũmoĩ kuma kĩhumo kĩao. Nĩ njũĩ kĩhumo gĩakwa gĩtikũgocithagia, nĩ kĩhumo kĩa polygamous, nĩ kĩhumo kĩa andũ ũru, nĩ kĩhumo kĩa andũ matagũtĩithagia, nĩ kĩhumo kĩa andũ manahutio na ũragũri. No nĩ ngũgũtĩĩa we ũthuranaga, we wonire nĩ njagĩrĩire, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi mwega, nĩ tondũ ihumo cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu itiarĩ njega. Nĩ ihumo cia polygamous, nĩ ihumo ciahutĩtie mĩthaiga na ũragũri, nĩ ihumo ciarutĩte mahu, nĩ ihumo ciĩkĩte maũndũ manene moru ma kũnyararithia wĩra waku. No we mũrĩithi mwega ũgĩthura mũthuri ũyũ na ũgĩthura mũtumia ũyũ na ũgĩthura mwanake ũyũ na ũgĩthura mũirĩtu, ũguo wĩ Ngai. Na nĩkĩo waririe na mũtumia ũkĩmwĩra reke ciana cia mbeirie ihũne, tondũ ti wega kuoya mũgate wa mwana ũikĩrie ngui. No mũtumia akĩyũmia na agĩkwĩra, ũcio warĩ Mũfenike woimĩte itũũra rĩa Suriata, akĩyũmia na agĩkwĩra nĩ njũĩ ndĩ mũndũ mwĩhia, ona kĩhumo gĩakwa nĩ kĩa ũmaraya tondũ ngui irũgamagĩrĩra ũmaraya, kĩhumo gĩakwa nĩ kĩa waganu na gĩtigũtĩithagia. No ririkana ona ngui nĩ irĩaga rũitĩki metha-inĩ ya mwene cio. Nĩ ndagũtĩĩa mũrĩithi mwega tondũ rũitĩki rũrũ nĩ rwakinyĩrĩire nyũmba ya mũtumia. Rũitĩki rũrũ rũrotũkinyĩrĩra ũtũũro-inĩ witũ, o tũkĩonekaga tũtariĩ ta mũtumia ũcio Mũfenike woimĩte Suriata. Rũitĩki rũrũ ruohonokio rũrotũkinyĩrĩra we Ngai wa igũrũ, rũrokinyĩrĩra athuri aya, rũrokinyĩrĩra atumia aya, rũrokinyĩrĩra anake na airĩtu na ciana nyinyi, ona niĩ rũronginyĩrĩra rũitĩki rũrũ, tondũ rũitĩki rũrũ rwakinyĩrĩra mũtumia ũyũ Mũfenike ũyũ woimĩte Suriata. Kiugo kĩa Ngai kiugaga akorire mwana akomete na emuohore, akoima kĩoho-inĩ kĩa ndaimono, akoima kĩoho-inĩ gĩa Saitani, tondũ nyina nĩ athingatire na akiuga nĩ njũĩ nĩguo ndaragwo ta mũndũ mwĩhia, njiarĩtwo nĩ aciari marĩ aganu, nyumĩte kĩhumo-inĩ kĩa ũmaraya, nyumĩte kĩhumo-inĩ kĩa ũragũri, ndigaine kwamũkĩra ũhonokio. No noguo Mwathani
na nĩguo Ngai wa igũrũ nĩ ndagũtĩa na ndagũkumia. Nĩ ndaigua atĩ ciana no irekirwo ciambe irie nĩgetha niĩ njoke nyanyũrĩrwo mũgate, no Ngai wa igũrũ nĩ ũrĩ tha, tondũ wĩtĩkio wa mũtumia ũyũ nĩ waũrũthĩrĩirie no gĩthikĩrĩria ciugo ciake ciugo horeru. Icokia ihoreru rĩake rĩgĩgũkenia, we Ngai wa igũrũ, we mũthamaki wa thamaki, we thamakagĩra ngoro citũ na meciria maitũ. Ũkĩigua tha nĩ tondũ wa icokia ihoreru rĩa mũtumia ũyũ, ũkĩigua tha nĩ tondũ wa icokia ihoreru rĩa mũtumia Mũfenike ũyũ oimĩte Suriata. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ithuĩ tũtiarĩ a kũiguĩrĩrwo tha, ithuĩ tũtiarĩ a kuohorwo, ithuĩ tũtiarĩ a kũhonio, ona tũtiarĩ a kuohorwo ũmaraya-inĩ na ũtharia-inĩ, ona tũtiarĩ a kuohorwo go-inĩ na ũragũri-inĩ, tũtiarĩ a kuohorwo mĩthaiga-inĩ na ũkaridei-inĩ, tũtiarĩ a kuma cioho-inĩ cia ihumo citũ. No Ngai ũkĩigua tha tondũ kĩenyũ kĩa ũhonokio kĩrĩa kĩenyũkire kuma metha-inĩ yaku, ngagũtĩa Ngai wa igũrũ tondũ gĩakinyire thĩinĩ wa ũrĩrĩ wa kana karĩa gakometio ka mũtumia Mũsuriata. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, gakĩgĩa na toro mwega, gakĩgĩa na toro ũtarĩ wa gĩthagathago, ũgũrũkio gĩkoima, gakĩohorwo, Jesu ũkĩgocithia. Nĩ woigĩte ndũkanĩrĩrwo wĩ itũũra rĩu rĩa Turo na Sidoni. Ngagũtĩa nĩ tondũ ndwahithĩkire, ona rĩu ndwĩhithĩka Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ. Njiguĩrĩra tha Mwathani, ũiguĩrĩre athuri aya tha Ngai, ũiguĩrĩre atumia na anake na airĩtu tha, no njehererie kĩnyũrũri. Ngai wakwa mũrĩithi mwega, mũtumia ũyũ nĩ atũrĩte anyũrũrĩtio mũno, nĩ atũrĩte athingatĩte tondũ nĩ aiguĩte ngumo yaku. No rĩrĩ Ngai nĩ wamuohorire mũthenya barigici tondũ wa icokia ihoreru, tondũ wa gũkwĩnyihĩria, tondũ wa gũkwambararia, tondũ wa gũkwĩra nĩ ndaigua na nĩ ndetĩkĩra mũrĩithi mwega. No na ngui ici ngoroku mũno, ici ihũraga ũmaraya, ici irengithanagio na waganu, nĩ irĩaga rũitĩki metha-inĩ ya mwene cio. Ngai wakwa Mwathani wakwa, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara mũno, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Reke tũkĩrĩe rũitĩki tondũ tũtiatarĩtwo thingu-inĩ, tũtiatarĩtwo theru-inĩ, tũtiatarĩtwo ũhoro-inĩ wa ma, nĩ tondũ wa ihumo citũ. No Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twaciarirwo nĩ aciari aganu, twaciarirwo nĩ maithe maganu, maguka marĩ maganu, mbeũ itũ nĩ mbeũ ya waganu. No tondũ wĩ Ngai ũiguaga tha, kĩrĩndĩ no kĩage gũtũiguĩrĩra tha, arĩa twĩtanĩtio nao no mage gũtũiguĩrĩra tha, arĩa tũciaranĩirwo no mage kũnjiguĩrĩra tha. No we nĩ ũrĩ tha nyingĩ Ngai, we nĩ ũrĩ hotani, nĩ ũkũiguĩrĩra athuri aya tha, nĩ ũkũiguĩrĩra atumia aya tha, anake aya nĩ ũkũmaiguĩrĩra tha na airĩtu aya matatarĩtwo thingu-inĩ, aya mataciarĩtwo wĩhokeku-inĩ, aya mataciarĩtwo kĩgongona-inĩ, aya gũtirĩ ũndũ moĩkaine. No Ngai ũkĩaria ũkiuga ciana ciambĩirie, mũtumia athikĩrĩirie, akĩmenya ti-itherũ mũgate nĩ ũrĩ na mwene, no akĩmenya nĩ ekwĩnyihia, akiuga nĩ ndaigua mũrutani, nĩ ndaigua mũrĩithi mwega, nĩ ndaigua Mwathani wa athani, no nĩ ngũgũtĩĩa mũno ngĩkũririkania ona ngui nĩ irĩaga rũitĩki metha-inĩ ya mwene cio. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai wa igũrũ nĩ tondũ nĩ waiguire akiuga nĩ waria wega, ũkiuga nĩ aria wega, no ũkiuga nĩ aria ma, ũkĩerekeria ũhonio gĩtanda-inĩ kĩa mũirĩtu wake, erekeria kuohorwo gwitũ thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Jehova twehererie thoni, twehererie rũmena, twehererie rũthũro, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Tũtigũtĩithagia nĩ tondũ tũtirĩ athingu na tũtiaciarĩtwo thingu-inĩ. Tũtigũtĩithagia nĩ tondũ igongona Ngai
itingĩhandĩka moko-inĩ maitũ, ona itingĩhandĩka mĩciĩ-inĩ itũ, nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ, nĩ tondũ wa ũũru ũrĩa tũgereire thĩinĩ waguo. Kĩgongona gĩaku gĩtingĩonekana thĩinĩ wa moko-inĩ maitũ, ona nĩmĩ citũ itingĩhota kwaria, meciria maitũ matingĩhota gwĩciria, tondũ tũticiarĩtwo thingu-inĩ. Nowe Ngai wa igũrũ, rũitĩkirwo honokio, reke rũtũkinyĩrĩre, reke rũtũkinyĩrĩre, rũitĩkirwo kuohorwo, reke rũtũkinyĩrĩre. Twehererie nguo ici irĩ magigi, tũtige kunwo thimo, tũtige kuorotwo, tũtige kuonekana, nĩ tondũ nĩ ihumo citũ iraria. Jehova Ngai mũrĩithi mwega, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ona ciana citũ tũciarĩte, tũciciarĩire ihumo-inĩ cia mawaganu, tũciciarĩire ihumo-inĩ cia mehia, ihumo-inĩ cia ũkoroku wa ngui, ihumo-inĩ cia ũkoroku wa mawaganu. No Ngai tũiguĩrĩre tha, no tigithũkanie ciana citũ na ruo rũrũ, iria tũciarĩte na mwĩrĩ na thakame, citigithũkanie na ruo rũrũ, iria tũciarĩte na njĩra ya kĩroho, citigithũkanie na ruo rũrũ. Eheria kĩeha gĩkĩ Ngai, eheria ruo rũrũ Mwathani, we ũthamakaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa thingu na gĩa ũtheru, we ũtanyũrũragio, we ũtacenjagia, we ũtagarũrũkaga. Ndigaine gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku, ndigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa thingu na gĩa ũtheru, ndigaine gũkuhĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩaku, nĩ tondũ wa mawaganu, nĩ tondũ wa mehia. No rĩrĩ Mũthamaki, ona ngui nĩ irĩaga rũitĩki metha-inĩ ya mwene cio. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia, ona tũiganĩra mũgambo ũmwe, tumĩte ihumo-inĩ itangĩkũgocithia. Tũreretwo nĩ aciari aganu, matioĩ ũhoro wa ũthingu. Tũciarĩtwo nĩ aciari aganu, matoĩ ũhoro wa kĩgongona, ona matoĩ ũhoro wa kiugo gĩaku. Ti-itherũ nĩ tha nĩcio itũkinyĩrĩire. Nĩndakwambararia mũno mũrĩithi mwega, nĩndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, nĩndakũnenehia. We ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, we ũiyũrĩtwo nĩ ũhotani, we waragia kiugo kĩmwe gĩkahotana. Tũtingĩoheka, tũtingĩnyũrũrĩka, nĩ tondũ wa ihumo citũ, nĩ tondũ wa mawaganu maitũ. Matua marĩa nduĩte, ndikoinamĩrĩra mĩhianano, ndikoinamĩrĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ndikoinamĩrĩra ngumo ya mũndũ, igweta rĩa mũndũ ndirĩinamĩrĩra, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mbara ciothe ciĩ rĩera-inĩ rwa, mbara ciothe ciĩ mawabici-inĩ rwa, iria kũrĩ andũ aya marutaga mawĩra, ona kũrĩa tũrĩ Mwathani. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. We mũrĩithi ũrĩithagia, rĩithia meciria maitũ. Ngai ndũngĩtũikia irima we, ona tũgĩikio irima nĩ andũ. We mũrĩithi ũrĩithagia, rĩithia ngoro citũ, rĩithia ngoro ĩno Mwathani. Ndũngĩmĩthinĩkania, ona ĩngĩthinĩkanio nĩ arĩa mathinĩkanagia. We Ngai wakwa, mĩĩrĩ ĩno itũ nĩyo yaganaga, ndĩngĩthera ũtamĩtheretie na thakame yaku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Iguatha mũrĩithi mwega, gariũrana na arĩa mangĩkorwo makĩgariũrana naniĩ, gariũrana na arĩa mangĩgariũrana na wĩra ũyũ, gariũrana na arĩa mangĩgariũrana na wĩra wa moko ma andũ aya, gariũrana na arĩa maragariũrana na mĩciĩ yao, gariũrana mũrĩithi mwega. Jesu kĩgongona gĩtheru, we nĩ wĩgocithagia na hiũ iria nduhu. Ithuĩ ririkana tũtiũĩ, ona tũtiamenyete, ona tũtiatarĩtwo ũhonokio-inĩ ũyũ Mwathani. No nĩ thengio Ngai, nĩ thengio we ũthaithagwo ũgathaithĩka, nĩ thengio we ũhoyagwo ũkaheana, nĩ thengio we ũhoyagwo ũkaigua, nĩ thengio we waragĩrio ũgathikĩrĩria.
kirindi no kiage gututhikiriria, athuri no mage gututhikiriria, atumia no mage gututhikiriria, ona aria tuciaranĩirwo no mage gututhikiriria, ona aria twetanĩtio nao ha nyũmba ya mũndũ kĩũmbe no mage gututhikiriria. Nowe ona tũrĩehia twetana gwaku nĩ ũgũtũigua, tondũ nĩ wohagĩra mehia, nĩ ũthambagia magathera, nĩ tondũ wa igongona rĩega na rĩtĩkĩrĩku kũna rĩrĩa rĩrarutĩkire Getsemane, no roiga wĩra nĩ warĩka. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai wa igũrũ, ũroheirie arĩa maragũthecire matimũ, ũroheirie arĩa maragwĩkĩrire thũmbĩ ya mĩigua, ũroheirie arĩa maragũtuĩrĩire mata. Ithuĩ tũtituĩte mata kĩgongona-inĩ gĩaku, tũtigwĩkĩrĩte thũmbĩ ya mĩigua Mwathani. Twahoya ũtũrekere tũiguĩrĩre tha Jesũ kĩgongona gĩtheru, tũiguĩrĩre tha we mũrĩithi mwega, ũthamake ũthamake, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. We Ngai wa igũrũ, hinga wothe Mwathani, rũthũũro rũmena iria andũ aku marĩ nacio twehererie, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Arĩa mathugundaga ũũru, thugunda mbara nao, arĩa mathugundaga wega, kĩrathimo nĩ kĩmakinyĩrĩre. Jesũ mũthamaki wa thamaki, we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia, ndũrĩ mũgambo ũtathikagĩrĩria, ndũrĩ thauti ũtathikagĩrĩria, ona andũ arĩa aganu mũno, ona andũ arĩa ehia mũno, nĩ ũthikagĩrĩria mĩgambo. Nĩ ndagũkaĩra hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ngĩkwĩra ũndirikane, ngĩkwĩra ũririkane athuri aya, ngĩkwĩra ũririkane atumia aya, na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ririkana wĩra ũyũ Mwathani nĩwe wawambĩrĩirie. Wĩra ũyũ ti marĩtwa ma andũ mawambĩrĩirie, ti ngumo cia andũ ciawambĩrĩirie, we nĩwe wambĩrĩirie wĩra ũyũ. Kĩgongona gĩa Theophilus Church nĩwe wambĩrĩirie, wĩra ũyũ wa TV nĩwe wambĩrĩirie, na gũtirĩ ruo tũrĩte, gũtirĩ thĩna tũrĩte, nĩ watũrĩrĩire mũtharaba-inĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, gĩthima gĩkĩ arĩa manyuagĩra kĩo, ndũkanareke mahunithie, ndũkanareke mahurunjũke. Ndacokanĩrĩria arĩa othe manyuagĩra gĩthima gĩkĩ, matarĩ na ũhinga ngoro, matarĩ na meciria, ta mũrĩithi ũrĩa ũhete wĩra, ta mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩhokeire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wehokeire Musa gũikia mũtĩ maĩ magĩe cama, ona ũraganĩte, ona agerete ngero, no maĩ macio makĩagĩra. Gĩthima gĩgĩtuĩka gĩa gũthiĩ na mbere, gĩthima gĩgĩtuĩka gĩa kũnyuĩka maĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai, rĩtwa rĩaku nĩ itheru mũrĩithi mwega. Jesũ mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Daudi, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we mũgambo waku matũ maku mathikagĩria mĩgambo ya andũ othe. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndagũkumia, nĩ ndakũgoca, nĩ ndakwĩnyihĩria, nĩ ndakwambararia, nĩ ndagũtĩĩa mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria Ngai. We Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia, we ũtagarũrũkaga, we ũiyũrĩtwo nĩ tha, we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Higuĩrĩra andũ aku tha, arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ, ndamanengera na moko-inĩ maku. Jesũ mũthamaki, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, nĩ ũratũranirie mĩtũnda-inĩ, na ũrahũrwo mahũra maingĩ, nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno ĩrwaraga, nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno yaganaga. Mahũra maku Ngai, ndwari na mĩrimũ nĩ wĩgocithagia nacio, gũtirĩ kĩndũ ũtegocithagia nakĩo, gĩkuũ nĩ wĩgocithagia nakĩo, tondũ nĩ ũriũkanagia. Ndarĩria Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ngĩkwĩra ũririkane athuri aya makomete mathibitarĩ-inĩ, atumia aya makomete mathibitarĩ-inĩ, anake na airĩtu na ciana nyinyi aya makomete mathibitarĩ-inĩ.
maiguĩrĩre tha Ngai, mahotanĩre Jesu. We mũrĩithi mwega, ndarekereria hinya wa kũhonania ona moko maya matarĩ matheru, ona mwĩrĩ ũyũ ũtarĩ mũtheru. Nĩ njũĩ nĩ ũkũhonania, nĩ gũkũgĩa na ũira atĩ nĩ warahũra andũ kuma itanda-inĩ, nĩ warahũra andũ kuma mathibitarĩ, nĩ warahũra arĩa othe marwarĩte, na nĩ wamahonia Ngai. Mĩrimũ ya mehia tũrekere, wonje na wathe tũrekere, twehererie nĩ tondũ wa ũtugi na ũtungata waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, ndanengera na mawĩra ma atumia aya na athuri na anake na airĩtu. Jehova mũrĩithi mwega, angĩ no kũnyarirĩka maranyarirĩka matarĩ na mawĩra. Ndarathĩra andũ aya mawĩra, mamacarie na mamethe na magĩe na mawĩra mena kĩguni. Arĩa nao marĩ mawĩra-inĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra mao Mwathani. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wayohete wĩra, nĩ thengio mũrĩithi mwega nĩ tondũ waya matarĩ mawĩra. Nĩwe marĩithagia, nĩwe mamenyagĩrĩra, nĩwe matungataga. Ũprovidaga tondũ wĩ Ngai, ndũprovidaga tondũ andũ me mawĩra-inĩ ona kana me mabiacara-inĩ. Ũprovidaga nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Ona arĩa matarĩ wĩra no marĩaga na makanyua, no marĩhaga nyũmba, ciana no ithomaga. Ti itherũ we wĩ Ngai. Tũiguĩrĩre tha Jesu kĩgongona gĩtheru, tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩama, nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa igũrũ kĩrĩa kĩrainamĩrĩirwo nĩ athuri arĩa 24 na ciũmbe-inĩ iria i muoyo maroiga gũthera gũthera nĩwe. Johana aratumũra kanua aroiga ti itherũ we nĩ wagĩrĩire gũtĩo, nĩ wagĩrĩire kũgocwo. Naruo rwĩmbo rwa igũrũ rũracenjia. Athuri arĩa 24 maraina rwĩmbo rwerũ, maraina rwĩmbo rwa ũhotani, rwĩmbo rwa kĩrĩkanĩro kĩerũ ũrarwĩkĩra nĩme-inĩ ciao. Nĩ ndagũtĩĩa mũno, we ũgocagwo, we wambararagio, we ũtĩagwo. Nĩ ndakũgoca mũno. Nĩ thengio Jesu, nĩ thengio mũrĩithi mwega, nĩ thengio Ngai wa igũrũ. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũtorania. Nĩ thengio nĩ gũtũiguĩrĩra tha, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera mũthenya ũyũ, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera mathaa maya. Tũigue mũgambo waku Ngai, tũigue kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ, tũtegũthikĩrĩria matũhũhũ ma andũ, tũtegũthikĩrĩria ũrĩa kĩrĩndĩ kĩroiga, tũthikĩrĩrie ũrĩa we ũroiga. Nĩ tondũ wĩtagwo Ngai, ndũtoragio mbara nĩ mũndũ. Tondũ Mikaeli arahũkire agĩũkĩrĩra ndamathi aya 7 hamwe na araika ake makĩmĩtoria, na igũrũ rĩkiuga kũrĩa thĩ nĩ kwagĩa na thĩna. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrotũgĩra tondũ araika aku matitoragio, araika aku matihotagwo nĩ mbara. We ndũtoragio, nĩ ũrũaga mbara ciothe. Jesu kĩgongona gĩtheru, tũrĩithie no tũmenyerere, tũrĩithie no tũtungate nĩ tondũ wa ũhotani waku. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Ndamanengera na moko-inĩ maku. We Ngai ũtacenjagia, we Ngai ũtagarũrũkaga, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Ndamanengera na moko-inĩ maku. Arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ yao, Jehova mũrĩithi mwega, marĩithio matungate no mamenyerere, maiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, na ũiyũrĩrĩrie moko mao, na indo iria kũiyũrĩrĩria citikae kũharaganio nĩ ndaimono, citikae kũharaganio nĩ Saitani, citikae kũharaganio nĩ ũrĩa mũũru. Ndaria kĩrathimo arĩa mendaga kũnjigua na matendaga, othe nĩ wĩra wa moko maku, wĩgocithie nao. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Arĩa manyendete na arĩa matanyendete, nĩ wĩra wa moko maku, wĩgocithie nao. Arĩa mendete kĩgongona gĩkĩ na matakĩendete, othe nĩwe ũmbĩte. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Arĩa aganu na arĩa athingu, othe nĩ andũ na nĩ makuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ti-itherũ we wĩ Ngai, ti-itherũ we wĩ mũrĩithi mwega, ti-itherũ we nĩ ũrĩ ũhoti,
titherũ we nĩ ũrĩ hinya arĩa mathĩkaga na arĩa matathĩkaga othe nĩo makuĩrĩire mũtharaba igũrũ rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩrotũgĩra we Ngai wagĩrĩire magongona mothe marutĩtwo makũharagania wĩra ũyũ mĩario yothe ĩrĩ rĩera-inĩ mĩcemanio ngĩcemanio nĩndĩmagĩire kĩene nĩ tondũ wa authority ĩrĩa ũhete kwa ihinda rĩrĩ Ngai ũnjĩhokeire kĩgongona reke igũrũ rĩkaria reke igũrũ rĩkarĩrĩria wĩra waku mũthamaki wa thamaki Jesũ mũthamaki mũnene wa nene rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũrĩithi mwega mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ twakwĩnyihĩria mũno nĩ twakũgoca mũno tũtingĩriganĩrwo nĩ ciana citũ we ũgarũraga ngoro cia ciana citũ garũra meciria ma ciana citũ ikwĩhoke na igũtĩe rĩtwa rĩaku nĩ itheru rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya majebithe itũ maririkane ciana citũ cia mwĩrĩ na thakame ciririkane ciana citũ cia kĩroho ciririkane rĩtwa rĩa Ngai nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya ũhotani nĩ waku thayũ nĩ waku magongona mogo na ũragũri marutĩtwo nginya ũnogo wa kĩroho na ũragũri wa kĩroho wothe nĩ ndawagĩra kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru wewe Ngai ũtahotagwo we Ngai ũtacenjagia we Ngai ũtagarũrũkaga we Ngai ũtacenjagia we Ngai ti-itherũ we Ngai mũthemba mwega we Ngai ũiyũirwo nĩ tha we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi we Ngai ũiyũirwo nĩ ũhotani riri nĩ waku ũhotani nĩ waku ngumo na ũgoci igũcokerere na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai ithe Ngai mũriũ twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen amen amen. Tukakorewe Ngai Ngai mwene hinya Ngai ũrĩ tha nyingĩ niwe weheragia ruo weheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Ngai wa maithe weheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo ĩrĩ ihoya rĩakwa ũnjigue ngĩgũthaitha ngĩitũrũra harĩ we mwene ngoro yakwa hitho wakwa mũrũmu ndagũthaitha we Ngai wakwa thondekera ngoro ĩno weheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo kiugo gĩaku kĩroiga gĩthuthuragia ngoro ũkahithũria meciria tondũ ndũngĩhithĩka na niĩ Ngai mũnyũmbi ndakũnengera ngoro ĩiyũirwo nĩ maruo wĩinamũre ngoro ĩno weheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo
wĩkĩire ngoro ĩtarĩ na thayũ mũcayo niĩ njayaga maithori niĩ njitaga mũrĩithi wa ngoro ĩno nĩehererie maruo eheragia ruo rutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo eheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Hana wa Panueli akwĩrwo nĩ mũthuriwe akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo eheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo eheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo eheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo eheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Rekei tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ atũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ atwarane hamwe na ithuĩ. Nĩ kũrĩ andũ maharĩrĩirie ng'endo cia kũraihu, nĩ kũrĩ andũ maroka kuma bũrũri wa Amerika, na no kũrĩ andũ maroka kuma Belgium arĩa twarĩtie nao, nĩ kũrĩ andũ maroka kuma Germany, nĩ kũrĩ andũ maroka kuma UK. Ngai amũhe rũgendo rwega na Ngai amũmenyerere, na arĩa maracoka arĩa twarĩtie nao, gũtiagĩte group ya andũ twarĩtie nao, Ngai amũhe rũgendo rwega mũkĩhũndũka, na Ngai amũgitĩre na amũmenyerere. Arĩa othe manjĩraga nĩ makinya nĩ gĩtĩo kĩega na nĩ njiganagĩra, na ngera Ngai nĩ thengio. Mũndũ wothe ũgĩũka njĩraga nĩwe ndera nĩgetha tũhoere rũgendo. Nĩ ngenaga na nganyiha mũno, na tondũ to nginya ũnjĩre, no wĩre andũ aingĩ, no wĩre andũ arĩa a mĩthemba yothe, no nĩ ũthuraga kũnjĩra, tũkahoera rũgendo ũtanakũra, ona ũtanambĩrĩria process ya maũndũ, tũkahoya, na nĩ ndĩragĩkenera Ngai, tondũ ona arĩa me ndege-inĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, Ngai witũ nĩ ekũmũkinyia na amũhotanĩre. Mwathani arogocwo. Arĩa nao megũkorwo makiumagara kiumia gĩkĩ, arĩa twarĩtie nao, arĩa tũhoete nao, Ngai witũ amũririkane na amũtwaranĩrie maũndũ-inĩ mothe, nĩ tondũ wa thabarĩ icio cia kũraihu. Ona arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, arĩa tumagaraga o mũthenya, rũcinĩ na hwainĩ, mũthenya na ũtukũ, thabarĩ ciothe ũrathiĩ, Ngai witũ akũririkane, cia kũraihu na cia gũkuhĩ, Ngai witũ akũhotanĩre mũno mũno na gwĩke maũndũ mega. Mwathani arogocwo. Mwakinya tũgacokeria Ngai ngatho, mwakinya tũkera Ngai nĩ wega, na mwakinya tũkera Ngai nĩ agĩrĩire. Mwathani arogocwo mũno. Na tikũrega ndegaga kũmũgĩra airport, na tikũrega ndegaga atĩ kũmũthaga, nĩ kũrĩ wanjũririe ũnjũririe ũmũthĩ
kana no ndĩmũthagane mwathani arogocwo ndũkaigue wĩna thĩna wakinya niĩ na niĩ ũgũkora hatĩte njatha-inĩ ũgathera woka tũcokie ngatho kũu tũtingĩhota mawĩra mothe na Ngai witũ no mũtugi na Ngai witũ no mwagĩrĩru nĩ kũrĩ maroria kana nĩ ngamoimagaria aca ndigakumagaria thiĩ na ũhoro no thiĩ na kiugo kĩa Ngai no angĩ no gũkĩaria magĩkoragwo makĩaria matikoragwo na ũru na no wendo mũingĩ ũkaingĩha na ũgakĩra Ngai witũ amũrathime na kĩrathimo gĩkĩ kĩromũkinyĩrĩra ona inyuĩ mũrĩ bũrũri wa Kenya na Kenya arĩa marĩ mabũrũri ma nanja we umagaraga o mũthenya ũgĩthiĩ gwetha gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua Ngai witũ akũririkane mũno na Ngai witũ akũhotanĩre mũno thayũ na ũtugi wa Ngai ũgĩe hamwe na inyuĩ na arĩa menjĩra arĩa manjĩra rĩu makinyĩte kũna na kũna Ngai amũririkane mũno na amũhotanĩre na amũhũthĩrie rũgendo na wĩra ũrĩa muoka kũruta mĩeri ĩyo mĩnyinyi mweri ũmwe kana ciumia ici ithatũ mũrute wĩra ũkuoneka na mũrute wĩra mũtongoretio nĩ Ngai na mũrĩithĩtio nĩ Ngai mwathani arogocwo mũno ũguo nĩ tũmwendete na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa mwathani nĩ ndutaga wĩra wa ngoro yakwa nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa mwathani na nĩ ngenaga nĩ tondũ wa Ngai gũtũnyitithania niĩ nawe na ũgakorwo wĩho mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na ũgakorwo wĩho mahoya-inĩ ma rũcinĩ Ngai akũrathime Bwana asifiwe sana nĩ tũthomete thĩinĩ wa kũguũrĩrio na ira nĩ tũrakinyire handũ tũrakĩigua ũrĩa mbara yagĩire kũrĩa igũrũ gatagatĩ-inĩ ka mũraika wa Ngai ũgwĩtwo Mikaeli hamwe na araika ake makĩhũrana na ndamathia ĩrĩa yahĩa mũgwanja nĩ ngwenda tũingĩre ibuku-inĩ rĩa Juda Juda ĩrĩo chapter 1 tu tũingĩre harĩa ũguo kamũra-inĩ ga kenda na ĩrĩo haha hakuhĩ Juda ndũgecirie ĩrĩ kũraihu Juda ndũgatinde ũgĩthiĩ mũno na kũrĩa kĩambĩrĩria ĩrĩo haha hakuhĩ nĩwe riganĩtie Judasi nĩwe riganĩtie na kũguũrĩrio Bwana asifiwe sana ni 1392 kwenda twambĩrĩrie tondũ twambĩrĩrie harĩa ũguo kamũra-inĩ ga kanana na ngwĩciria nĩ twakinya ho Juda chapter 1 verse 9 nĩ ibuku nyinyi mũno na rĩrĩ ũhoro mũritũ mũno no Ngai nĩ egũtũteithia na Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega Ngai witũ nĩ mwega Ngai agĩkũrathime Sara wanja ona niĩ no ngwendete nĩ ndĩmwendete wendo wa mwathani Bwana asifiwe sana tareke tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Juda twambĩrĩrie harĩa kamũra-inĩ ga kanana na ngwĩciria nĩ twakinya hau 1392 no ndaheana namba cia kĩrĩkanĩro kĩrĩa ndĩ nakĩo nĩ kũrĩ mena King James version kũrĩ mena NIV na nĩ kũrĩ mena Gideons makoragwo na irĩkanĩro tofauti na version tofauti no ĩno kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩkũrũ gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ nĩkĩo gĩkoragwo kĩ NIV okorwo ndũrĩ wamenya na Ngai witũ akĩmũrathime nĩkĩo gĩtagwo ibuku rĩa Ngai tareke tũthome tũigue no rĩrĩ ugai ona gũtuĩkĩte ũguo andũ acio o ũndũ ũmwe no methũkagia mwĩrĩ na maũndũ marĩa marotaga na kĩroto makanyararaga wathani na makarumaga anene arĩa marĩ na riri kiugo gĩkĩ nĩ kĩritũ no nĩ kĩhũthũ kũgerera roho-inĩ mũtheru wa Ngai na ithuĩ twĩtĩkĩtie gũthomithio nĩ roho mũtheru wa Ngai twĩtĩkĩtie kũrutwo nĩ roho mũtheru wa Ngai atĩ no rĩrĩ ona gũtuĩkĩte ũguo andũ acio
o ũndũ ũmwe no methũkagia mwĩrĩ na maũndũ marĩa marotaga na kĩroto. Mũgĩkũyũ oigaga kĩrĩra nĩ ũrathoni. Nĩ kũrĩ andũ methũkagia mĩĩrĩ rĩrĩa me kĩroto-inĩ. Ũngĩkorwo wĩ kĩroto-inĩ gĩa spiritual husband, spiritual wife, nĩ ũkoraga nĩ wethũkia mwĩrĩ. Na nĩ ũkoraga nĩ warekereria hinya waku wa ũndũrũme kana hinya waku wa ũtumia. Na wethũkia mwĩrĩ rĩrĩa wĩ kĩroto-inĩ. Rĩrĩa wĩ kĩroto-inĩ ririkana kwĩ hĩndĩ ũkĩraga ũkaigua ũnogereire gũkũ ciande. Bwana asifiwe sana. Ũkaigua ũnogereire gũkũ ciande. Na warora ũgakora gwĩ kũndũ ũtukũ mũgũkuaga mahiga. Ũgakora gwĩ kũndũ ũtukũ mũkwenjaga marima. Ũgakora gwĩ kũndũ ũtukũ mũgũtuaga thara, mũgũtuithagia thara nĩ ngoma. Mĩnoga ĩyo nĩ ĩthũkagia mwĩrĩ tondũ nĩ ya kĩroto. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ ũkagĩra ũrotaga atĩ ũrarĩa nyama na itirathira. Ũrarĩa matumbo na matirathira. Ũrarĩa kũrĩa mũrĩre wa mũkoroko tondũ ũcio nĩ mũrĩre wa maroho. Ũgĩũkĩra ũgakoraga nginya ona nĩ ũkwĩitĩrĩirie mata gũkũ na nginya hihi rĩ ona nĩ ũraigua nda ta imbĩte, nĩ ũrĩa ũmeririe mata maingĩ nginya mata hatarĩ. Ũndũ ũcio nĩ ũthũkagia mwĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie ariũ na arĩ a ithe witũ nĩgetha tũtikae gũthũkio mwĩrĩ nĩ iroto iria tũrotaga. No nĩ iroto iria ikoragwo ciumĩte kusimu. Nĩ iroto iria ikoragwo irehetwo harĩwe nĩ roho ũrĩa mũũru. Mwathani arogocwo. Na twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 12. Twathoma haha kĩanda nĩ ũgũtaũkwo. Thĩinĩ wa Judas 9 mũraini wa 8 ũguo kĩanda tũgĩthoma 9 na 10 nĩ ũgũtaũkwo. Tondũ nĩ gũgũcokia na harĩ ũguo thĩinĩ wa kũguũrĩrio 12. Mwathani arogocwo. Atĩ nĩ tũthũkagia mwĩrĩ na maũndũ marĩa tũrotaga na kĩroto. Niĩ ti niĩ ndĩroiga nĩ maandĩko na ndiĩhota kũgarũra na ndiĩhota gũcenjia kana kuongongerera. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩ waciĩta wega Peter iroto cia ngoma. Nĩ ũthũkagia mwĩrĩ na njĩra ya kũrota kĩroto. Nĩ gũgũtarĩria ndĩragũtarĩria atĩ ũtengeretio ũgatengerio ũkanoga ũkahũma na nĩ ũramaka. Kũmaka kũu nĩ gũthũkagia mwĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũthũkagia mwĩrĩ na njĩra ya kĩroto. Ũrotete ũkĩgwa irima na ndũrakinya mũthia. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ wa kũhauka kũu na kũmaka kũu ona no ũnyitwo nĩ heart attack. Ndiĩ kana nĩ mũrimũ wa heart attack umaga kwa ngoma direct. Na moigaga nĩ tũra strike deal. We are striking the deal. Nĩguo the fellowship mamĩtaga heart attack. Igũkĩga kũgũthe kweheretie no gakua. Mwĩrĩ ũyũ gwĩkwo atĩa ũgirĩrĩrio iroto cia ngoma. Mwĩrĩ ũyũ gwĩkwo atĩa ũrigĩrĩrio iroto cia ndaimono. Bwana asifiwe sana.
ũgwĩkwo atĩa? Kĩhonia kĩho. Na ndirarũa na iroto. Maandĩko moigĩte atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Ayubu 33 atĩ amu kwaria Ngai nĩ aragia rĩa mbere na rĩa kerĩ. Na aragia hĩndĩ ĩrĩkũ Ngai ũyũ? Rĩrĩa andũ makomete toro mũnene nĩguo ahingũraga andũ matũ akamekĩra ũhoro. Amaheaga ũhoro cioneki-inĩ na iroto-inĩ. No nĩ kũrĩ iroto iria Judasi araria ũhoro wacio. Na nĩ ũkũnjĩra Judasi ũyũ nĩ ũrĩkũ? Kana ũrĩa wetagwo Iskariota? No nĩ njũĩ nĩ mũramenya nĩ Judasi ũrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai nĩ agũteithie ndukae gũkorwo mũrimũ ũcio waku waũrutire iroto-inĩ cia ngoma. Ruo rũu ũgeragĩra thĩinĩ waruo warũrutire kĩroto-inĩ kĩa ndaimono. Kĩangumbũrĩre thiri ũmũthĩ. Menyerera mũno waganu ũcio waku wa gũthũkia mwĩrĩ, kwĩriragĩria atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndũgakorwo waũrutire kĩroto-inĩ kĩa ndaimono. Bwana asifiwe sana. Kwĩ maroho ũtangĩhota kũrũa namo ũtateithĩtio nĩ igũrũ, no ũtateithĩtio nĩ Jesu Kristo. Maroho mairoto ũtangĩtoranĩrio nĩ Ngai mũno na mwarĩ wa ithe witũ ndũngĩtoria, tondũ hĩndĩ ĩyo ũkoragwo wĩ toro, hĩndĩ ĩyo ũkoragwo ũtekwĩigua, hĩndĩ ĩyo ũkoragwo ũtekwĩmenya. Na thiri ciothe cia iroto nĩ ngũmũthomithia ihinda rĩrĩa rĩambĩrĩirio rĩakinya. Nĩ kũrĩ wonja warutire wa kĩroho kĩroto-inĩ, tondũ mwĩrĩ nĩ wehirio. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mwĩrĩ wehirio na njĩra ya iroto. Nĩ kũrĩ mwĩrĩ wagereirio ruo-inĩ na njĩra ya iroto. Kwĩ mĩrimũ warutire kĩroto-inĩ ya kũhahũka, na nĩ ũgwĩtĩkania nani. Kũrĩ andũ metigagĩra gũkoma nĩ tondũ wa iroto iria marotaga. Nĩ kũrĩ andũ mararaga mahingũrĩtie maitho nĩ tondũ wa iroto iria marotaga. Tondũ ndarenda gũkoma, tondũ ekuona oimĩrĩrwo nĩ Saitani, ekuona oimĩrĩrwo nĩ maroho. No andũ a Ngai makomaga na makarĩkia, tondũ iroto nĩ njĩra yao ya kwaranĩria na Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ iroto nĩ njĩra yao ya gũcommunicate na Ngai. We, njĩra ĩrĩa waragia na Ngai nayo rĩrĩa wĩ toro nĩ ya cioneki na ya iroto. No nĩ kũrĩ andũ mehirio mĩĩrĩ nĩ ndaimono na matiĩmenyaga na matitaũkagwo. Bwana asifiwe sana. Ihinda rĩrĩa tũrĩ ariũ na arĩ ithe witũ, menyerera mwĩrĩ ũcio waku ndũkae kwĩhio na kĩroto nĩ Saitani, tondũ ndũkuma ũndũ-inĩ ũcio. Deliverance ĩyo nĩ nditũ. No gũtirĩ kĩndũ kĩremaga thakame ya gatũrũme, thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Gũtirĩ kĩndũ kĩremaga. Gũtirĩ kĩndũ kĩremaga thakame ya ũrĩa wambirwo mũtharaba igũrũ. No nĩgetha ũkũrwo nĩ kũrabatarania ũkorwo ũrutĩirwo wĩra meciria-inĩ, mwĩrĩ-inĩ, ngoro-inĩ, na ũkorwo wĩtĩkĩrĩte.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ nĩ arĩetha. Ũiguaga mũndũ agĩũka gũkwĩra niĩ ndarotire ngĩturwo nĩ haha, ngĩcoka kũrora ndĩna ũimbo, ndĩna mũrimũ wĩ haha, na nĩguo wathiĩ gwĩka operation, tondũ Saitani nĩ athũkagia mwĩrĩ na njĩra ya iroto. Na ndakwĩrire waigua ndaria kaũndũ ũgakaroraga mũtandao-inĩ, either kahũrwo kana karĩrĩrio wega, maũndũ nĩ merĩ. No ũcio ti thĩna. Mwathani arogocwo. Tawe kaũndũ ndĩraririe this week, ndikonire gagĩtenderio mũno mũno nĩ mũhunjia fulani. No ndĩra Ngai nĩ thengiũ tondũ ndĩrarĩtie mbere. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ndũmĩrĩri ĩno rĩ, yothe nĩ ya kwĩgerekania. No thome kũgũrĩrie mwe ũrĩa ngũtaũkwo tiguo nawe gũtaũkwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ta rĩu kũrĩ iroto igiaga andũ, ũgakora atĩ niĩ rĩ ndĩrarotire gwitũ kwĩ mathandũkũ maya merĩ, no kono ũndũ ũcio nĩ wa kũgia mũno. Na rĩngĩ Ngai ndararia ũhoro wa physical death, Ngai araria ũhoro wa spiritual death. Andũ arĩa marotaga makagĩa na ruo rwa mwĩrĩ na wonja wa mwĩrĩ, ta thikĩrĩria ũigue no nyite mũno. Makoragwo matariĩ ta andũ arĩa marĩtio ũhoro wao nĩ kũherethu, maciarĩtwo matariĩ ta matarĩ akinyu. Tondũ wĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, kĩroto gĩtibatiĩ gũkwĩhia. Kĩroto gĩtibatiĩ gũkwananga gĩa kuma kusimu. Tondũ mwĩrĩ waku wĩ mũtherie na thakame ya Jesu Kristo na wĩ mũgima kiugo-inĩ kĩa Ngai, ndũngĩhio nĩ ndaimono. Na rĩrĩa wĩ toro, ũkoragwo hana tarĩ kũrikĩra ũrikĩrĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũguo ũkoragwo nĩ kũrangĩrwo ũrangĩirwo. Mwathani arogocwo. Nĩ twanyitanĩra. Bwana asifiwe sana. Ngwĩrire kĩrĩra nĩ ũrathoni. Tareke tũke kũrĩ andũ arĩa marotaga na ũhoro wa spiritual wife, spiritual husband. Hinya ũcio ũreciria ũthiaga kũ? Saitani nĩ awamũkagĩra na hinya mũingĩ mũno. Anene a ndaimono nĩ mawamũkagĩra na hinya mũingĩ mũno. We ũtigagwo na ruo. No hinya waku nĩ woirwo na wathiĩ watandagio menda-inĩ ya ndaimono. Cikĩina ũhotani. Nawe mwena ũyũ ũngĩ ũkĩina gũtorio. Bwana asifiwe sana. No nĩ kũrĩ Ngai ũrahotanĩra andũ arĩa marenda kũhotanĩrwo nĩwe. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ aingĩ makĩerekerio igongona-inĩ cia lesbianism. Tareke ngwĩre. Na ndĩrakwĩrire Ngai aranjĩrire kanitha ti ũguo tũreciria. Na ndĩrakwĩra ũrutani ũrĩa ndutĩtwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ arĩa maingĩrĩtio ihiko-inĩ cia rũme kwa rũme makoretwo meiroto-inĩ cia spiritual husband na spiritual wife. Hinya wao koywo nĩ ndaimono, ũkarutĩrwo magongona ũkerekerio kĩhiko-inĩ kĩa rũme kwa rũme. And it is very true. Niĩ Ngai ũrĩa ũnjaragĩria nĩ Ngai. Ngai ũrĩa ũthomithagia, to ti gũgĩthoma ndĩkĩrĩ mũthomu ariũ na ithe witũ, nĩ Ngai. Ũcio waku naguo wewe mũtumia ũkoyũ, ndũngĩnyitithanio na mũndũ rũme, ũkũnyitithanio na ihiko cia rũme, gwatumia gwatumia, waganu gatherema. Nĩ hinya waku wa ũndũrũme na wotumia ũrutĩirwo magongona kwa ngoma. Na ũkahurunjwo na
uthikiririe muno kaingi ni werekagirio kuri mwana waku wa kihinga nda kana uria mukuru ni werekagirio kuri mwana uria wendete muno ukona ni ambiriria koremi Ngai ni atuiguirire tha Ngai arotuma utaukwo ni urutani uyu wona ndamathia ino yetereire mundu muka aciare ikurie mwana na niho ndirakwirira ni tukwarangia Bwana asifiwe sana na ndakwa ni tuguciranga tondu Saitani ndetikirie na ndari etikia na ndagetikia ati mwana wa mundu muka niwe urohora kirindi mwana wi ndaini ya mundu muka niwe urohora kirindi ndari etikia na ndagetikia Bwana asifiwe sana Saitani ndari etikia ati mwana wa mutumia uciaritwo ni mutumia ukurire ndaini ya mutumia aheanirwo gitini gyo thamaki niwe urohora kirindi tondu Saitani aturaga iguru Saitani ndaruaga na kindu kingi na ithuĩ ni kindu kingi ni kumenya nda ya mutumia niyo yehokeirwo uhonokio ni kumenya nda ya mutumia niyo yehokeirwo kuohora thi amen ndikani turanyita kana twitorwo andu a Ngai Saitani ndari na bara nawe ni kindu kingi uguo niguo nikio gitumaga agerie guka agetuaga muthuri iguru riaku agetuaga mutumia iguru riaku nigetha thatie uciari waku nigetha thatie matumbe maku nigetha thatie giki gitumaga mwana aciarwo Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku Ngai witu ni aritha tareke tuthie na mbere na maandiko tucokere ringi kamuri-ini ga kanana no riri ona gutwikite uguo andu acio o undu umwe no methukagia mwiri na maundu maria marotaga na kiroto makanyararaga wathani na makarumaga anene aria mari na riri Bwana asifiwe sana makanyararaga wathani ni kuri andu manginyarara wathani waku tondu nduri na hinya no rucio no akanyararo na ndukamake kana agikue mbere atari munyarare murutire wa wira wa Ngai nduhana witu ndukana make ni mundu urakunyarara ndukana make ni mundu urakuira na gikuira egukuira ku hindi imwe ndaiguire ruo rwa thiini muno na ndiendaga kuigua ruo ruu Bwana asifiwe sana tondu ni ruo rungigeriria ngero thiete hari mundu umwe witu ngimwira ngwendaga na rugano ru ndirarwaritie ira na mundu ungi ngwendaga undeithie na ciringi 1,000 akinyuma ndioi Ngai wa iguru endaga kunduta atia no ni ndaukitwo uria Ngai endaga to ni miaka mingi muno mithiru hagiuka pastor ungi mahunjagia nake akimwira ndugu yangu dada yangu tadeithia na ciringi 2,000 acokirio kibeti-ini kiria igite ndari akimunengera
ngĩrigwo atĩrĩrĩ, ĩ tondũ niĩ ndĩ wao na ũyũ nĩ wene-rĩ, amũnengera nĩkĩ? No ndiagĩtindanĩrĩire na ndiaheirwo. Ndiagĩtindanĩrĩire na ndiaheirwo. Na ndũkanarũĩrĩre indo ciene, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Indo ciene tigana nacio. Na ndũkanatongorio nĩ mbeca ũtugi-inĩ wa Ngai. Ndũkanatongorio nĩ ũtonga wĩra-inĩ wa Ngai. Ndũkanatongorio nĩ mũkoroko wĩra-inĩ wa Ngai. Tongorio nĩ kiugo gĩkĩ, tondũ nĩ kĩrĩ na ũtonga wakĩo na nĩ kĩrĩ na indo ciakĩo. Ngai angĩona nĩ wega kwambararia nĩ egũkwambararia. Ngai angĩona ona nĩ wega ũhunjie wĩ njaga ta Isaia mũnabii-rĩ, andũ magĩũka kwĩrorera njaga ya mũndũrũme ũkamera Jesũ nĩ mwathani, ndũkamake, tondũ kwĩna wĩra mũingĩ mũno wa kũrutĩra Ngai. Ngĩigua karuo ga thĩiniĩ, ona ndoimire hau ndĩna kĩeha mũno, ona nĩ harĩa maithori makwa mekũraihu. Mekũraihu. Nĩ ũngĩciria atĩ ũgũikara hau atĩ ngũrĩrĩre nĩ ũgũikaranga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No kũrĩ maũndũ marĩa Ngai agĩcokirie agĩgĩka. Bwana asifiwe sana. Ndũkanamakio nĩ mũndũ wothe ũkũnyararaga atĩ ona wamũhoya kĩndũ ndangĩkũhe nĩ tondũ wa gũkũnyarara. Ndũkanamakio nĩ mũndũ wothe ũgũthũraga atĩ ona ũngĩmwĩra gwĩkĩra kaũndũ ndangĩgwĩkĩra. Ndũkanamake. Ihinda rĩa kũnyararwo Ngai nĩ ekũrĩkinyia mũthia. Ihinda rĩa kũhũthio Ngai nĩ ekũrĩkinyia mũthia. Ihinda rĩa kũirwo Ngai nĩ ekũrĩkinyia mũthia. No we ndũkananyarare mũndũ. Ndũkae kũnyarara athamaki arĩa marĩ na riri ihinda rĩu. Ndũkanae kũruma mũnene ũrĩa wĩ na riri ihinda rĩu. Na nĩkĩo kuona mũrũ wa ithe witũ Daudi agĩire na ihinda rĩa kũũria. Mũndũ ũcio eciragia ekĩte wega mũno, woraga mũitĩrĩrio maguta wa Jehova. Na nĩ ũĩ Saũlũ ũrĩa athuirwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana, tondũ Ngai nĩ amũtuĩte na akoima kanua-inĩ gake. Ndĩrakwĩrire Ngai andeithie na mũgambo mũnene gwĩta ahunjia nĩ mũthenya ngũthondeka arĩ othe matiganirie wĩra, tondũ angĩ cioho ciao cioheirwo kwa ngoma. Ndĩronire kĩoneki-inĩ kĩnene mũno atĩ nĩ wona ũrĩa ũini wake wohirwo nĩ ng'ania. Ta rora ũrĩa marathĩnĩka gũkũ, nĩ igongona rĩarutirwo, akĩhũrwo na hinya wa ihiko cia arũme kwa arũme na ihiko cia atumia gwa atumia. Hinya wao wa ũndũrũme ũkĩoywo ũgĩũka ũkĩigwo gũkũ. Rĩu mũndũ ũyũ ndeũĩ na ndemenyaga. Ta rora ũrĩa aranyarirĩka. Ngai akĩnjĩra nĩ ngũgũtũma ũnjokanĩrĩrie mbegũ ici ciarĩ ciakwa, ũnjokanĩrĩrie kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩarĩ gĩakwa, ũcokanĩrĩrie aini aya marĩ akwa, ũcokanĩrĩrie ahunjia aya marĩ akwa. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndareheirwo ahunjia nginya na itoĩ. Ngeragwo ũyũ etagwo ng'ania na akoragwo itũũra rĩna. Ũyũ etagwo ng'ania na akoragwo bũrũri mũna. Angĩ ndĩrerwo nĩ mendirio rigithathi mathiĩ mabũrũri ma nanja, nĩ mariganĩirwo mathiĩte kũhunjia, na ndĩrerwo ndĩmwĩre na mũigue. Mwene wĩra nĩ arenda mũtambũrũkie guoko wĩra-inĩ wake. Bwana asifiwe sana. Mwene ũhoti nĩ arorete akona nĩ ũkũrũgama rĩngĩ. Ũcio nĩwe Ngai. Na ihinda rĩrĩ rĩarekererio rĩa kũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai witũ, mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ teng'era ũthiĩ wĩnyitĩrĩre hĩa-inĩ cia kĩgongona, wĩre Ngai nĩ niĩ ũmwe ndĩrarĩirio na ndĩraigua, nĩ niĩ ũmwe ndĩratarirwo na ndĩratarĩka. Njokeria ũini wakwa Ngai, njokeria ũhunjia wakwa. No ririkane ũhoro ũcio nĩ twawaririe rĩ this week rũcinĩ, twawaririe ũmũthĩ nĩ twawaririe Tuesday,
nĩ twawaririe Tuesday rũcinĩ na hwainĩ nĩ twaũgwetire na iranga no tũrahĩtũkĩire ndiraririkana wega. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ tũwarĩtie na nĩ ũiguĩte na nĩ hegũkinyĩrĩra hĩndĩ ĩyo. Atungatĩri ndamũthaitha ndĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani, mũndũ wanacoka na thutha njohi-inĩ waganu-inĩ, kwĩna kĩrĩa Ngai arenda ũigue na ũnyite. Aini a nyĩmbo cia kũgoca Mwathani mũthikĩrĩrie na mũnjigue. He mũini ũmwe wakuire ndĩna ndũmĩrĩri yake, ngĩmũtũmanĩra akĩũria thiaga na ngari ĩrĩkũ, akĩũria kanitha wakwa wĩna andũ aigana, na ndatũmirio mũini mwenzake. Mũini ũcio nĩ mũira, ngĩmwĩra thiĩ ũmwĩre oke tũhoe, niĩ ndimũĩ, thiĩ ũmwĩre oke tũhoe. Ũguo nĩguo Ngai anjarĩria, na tondũ nĩwe hakuhĩ nake na ndiĩ kũrĩa ingĩmũrutia, ndagũtũma ta mũthuri, thiĩ ũnjĩtĩre ng'ania oke tũhoe. Bishop gĩthirĩ nũ? Kanitha wake wĩna andũ aigana? Yathia na ngari mũthemba ũrĩkũ? We, ũguo noguo kĩrĩa kĩnjĩra na nĩ mũira. Bwana asifiwe sana. Ndũkae kũira, ndiũĩkaine nginya nĩ cibũ wa itũũra. By the way, ona subscribers yakwa matikinyĩte ona 7,000. Niĩ ona ndĩroragĩrwo nĩ andũ igana rĩ kĩndũ. Ndaranagĩrio na andũ a karũru gaka kanini piũ, karĩa kanini piũ, karũru karĩa kanini piũ Ngai endete. Ũguo rĩu ona ta ndĩ na andũ 136, no ũyũ nĩ kanitha mũgima wa Ngai. Ũyũ nĩ kanitha mũgima wa Mwathani, tondũ kanitha wa Ngai ũkoragwo wĩ wa andũ 2 kana 3. Ona ndũkanaira mũndũ wĩ YouTube-inĩ na andũ 2 kana 3, nĩ kanitha mũgima. Gũkĩgĩa na kũnyarara, onawe ndũkagĩe na kũnyarara, kana ũkagĩa na kũrumaga anene arĩa marĩ na riri ihinda rĩrĩa marĩ wĩra-inĩ. Nĩ ndagũkania. Menyerera ndũkage kũrera ciana, menyerera ndũkage gũtuo nĩ ciana. Nũrĩa wĩ matũ ma kũigua igue, nũrĩa wĩ maitho ma kuona one. Ndũkae kũnyarara supervisor ũcio waku, ndũkae kũnyarara foreman ũcio waku, nĩwe wĩna riri wa foreman ihinda rĩrĩ, nĩwe wĩna riri. Bwana asifiwe sana. Nĩwe wĩna hinya ihinda rĩrĩ. Ndũkanae kuorota. Ũrĩa wĩ igũrũ rĩaku ihinda rĩrĩa rĩna riri wonene na ihinda rĩrĩa nawe tibio tuaga cira, tibio menyaga andũ arĩa aganu na andũ arĩa ega. Tiga gũtua cira. Rĩu nĩ gũthura ũrathura. Ũrathura andũ arĩa araihu na arĩa akuhĩ, ũrathura andũ arĩa atungu na arĩa aceke, nĩ thĩna waku. No ndũkaire ona mũndũ ũcio mũrutaga wĩra nake kana ũmũnyarare. Bwana asifiwe sana. Haya, Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ agũteithie na Ngai witũ akũririkane na Ngai ndakareke hinya waku wa ũtumia kana wa ũndũrũme ũkorwo nĩ ũrutĩirwo magongona kwa ngoma. Tareke ngwĩre nĩ kũrĩ andũ aingĩ nĩo macokirie brothers ciao na thutha, nĩo macokirie sisters ciao na thutha. Nĩ kũrĩ andũ angĩ nĩo nĩ aciari ao mamacokirie na thutha mangĩrĩ kũndũ kũraihu mũno. Menyerera. Andũ meciragia wohirwo moko, no wohirwo hinya wa kuma na thĩiniĩ ũrĩa ũtangĩoheka nginya na gĩtambaya ta gĩkĩ. Ndiũĩ kana nĩ mwanyita.
no wohwo moko na maguru na andu meciragia macio nimo magongona maria me hinya muno. Ni hari mangi me hinya mutoe nginya uria marutagwo. Bwana asifiwe sana. Na macio ndamuhe mariri ma Sunday school. Mwathani arogocwo tondu twi rebo-ini ya Sunday school. Tweterere tukure kahora no tugukinya mando agima. Bwana asifiwe sana. Na ni thengiu Ngai wa utugi. Ngai witu ni mwihokeku ari na rĩire witũ atĩ nginya makanyararaga wathani na makarumaga anene arĩa marĩ na riri. Ona mũthamaki ndũkana mũrume, ona mũthamaki ndũkana mũnyarare. Egĩtĩ-inĩ ũthamaki-inĩ wende kana ndwende, mwega kana mũũru, mũthaka kana mũcong'i, ũthamaki-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩtwaiguanĩra ndũkae kũnyarara wathani, ndũkae kũnyarara wathani, ona ũrĩa wĩkue ndũkae kũnyarara. Nĩ maandĩko. Ndũkae kũnyarara arĩa marĩ na hinya na arĩa marĩ na riri. Ndũkae gũtukana na arĩa marumaga anene, arĩa marĩ na riri. Ndũkae gũtukana nao. Tiga gũtukana na acio maragoma kwanyu wĩra-inĩ, thukuru. Nĩ kũira principal ũcio wĩ kũu. Bwana asifiwe sana. Ndũkae kũnyarara ũcio wĩ igũrũ rĩaku. No ũnyarare mũndũ ũmwe ime tũmaĩ twa kũnyua, rũciũ akorwo agakũhe juice. No ũnyarare mũndũ tondũ nĩ akũrutĩte gĩko-inĩ, ũkona ta mũigananire na ta ũmũkĩrire. Bwana asifiwe sana. Ũkamũnyarara tu, nĩ thĩna waku, tondũ ndarĩ areherio gĩtĩ-inĩ, ndarĩ areherio riri-inĩ nĩ Ngai. No ngĩhoya mũndũ wĩna riri wa Ngai akwenda kuaga, we nĩwe ũkuaga. Hoya atũre, wenda kũmweheria. Hallelujah. He mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai. Hitho ici ciothe mwaitha nĩndaciona, ona ndundu icio mwathiĩ no ndaimenya, akorwo nĩ haũgĩ niĩ ndĩ o mbere, nĩnginyũkĩtie njerekeire matu-inĩ. Tigwo no gaikia moko, kaitũikie moko. Tigwo mwarie aria ndeto na tũnua, inyuĩ mwaragia ndeto na mũtigwĩka, mũkĩaria ũthingu mũwaragia na mũkĩaria ũtheru mũwaragia na tũnua, mũkĩaria ũthingu mũwaragia ta ng'ano, titherũ mwautatĩra mwathani wanyu, mũkĩmenyaga wega nĩwe mwene ciothe, mwĩ thĩinĩ wake mũtikaga gĩa kũrĩa. Bwana asifiwe sana. Nĩtwatwarana. Ngai amũrathime. Ndũkanae kũnyarara, tiga kũnyarara. Wanyarara kĩndũ kĩna riri na tiwe ũkĩhumbĩte riri nĩ Ngai. Wanyarara mũthamaki na ikarĩirio gĩtĩ-inĩ kĩu nĩ Ngai, mwega kana mũũru. Wanyarara mũnene ũcio wĩ rungu rwake wa mũnyarara. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Warũmanĩrĩra na mũingĩ ũthiĩ ũgeke ũũru, warũmanĩrĩra na mũingĩ ũthiĩ ũkanyarare mũndũ, warũmanĩrĩra na mũingĩ ũthiĩ ũkanyarare mũndũ, no korwo te mũndũ wĩna riri, korenda kũninithia rũciaro rwaku, korenda kũhunithia maciara ma nda yaku, korenda kũninithia ciana cia mũthiririmo waku. Bwana asifiwe sana. Korenda kũninithia ciana cia mũthiririmo waku. Hallelujah.
Githĩ ndiamwĩrire Tuesday kwĩ hĩndĩ ya gũkũmwo na mũkoragwo mũkirĩte ũguo, kwĩ hĩndĩ ya kwarĩrio wega na mũgakirĩrĩria tu. Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. Tonayo ndũmĩrĩri ĩruo na no ũkorwo yũkĩte nĩ tondũ wa andũ erĩ kana mũndũ ũmwe tu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ũrenda gũgathĩkĩrwo rũciũ wĩ supervisor kana wĩ foreman kana wĩ manager, nĩ ũrenda gũgathĩkĩrwo? Gĩtĩo ũcio igũrũ rĩaku wĩna riri, wakwenda gũtĩa nĩ thĩna waku. Alafu kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndarutaga wĩra na andũ megwĩtwo Express Kenya Limited kũrĩa airport. Ndarĩ ndereba, niĩ nĩ ndutangĩte tũwĩra ariũ na ithe witũ, ũguo wanyona na gacati kega ũkamenya harĩ o handũ Ngai andutĩte. No kera Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. Ngĩrumwo nĩ mũhĩndĩ. Nona forklift tuoyaga mĩrigo. Ngĩrwo njige ngari thĩ nyingĩre airport thiĩ njoe mĩrigo yokĩte na ndege ya kuma Israel. Na yakinyaga ihingũrĩte mĩrango ũguo, mĩrigo ĩgakĩgucio na maũndũ arĩa makĩthiangaga nĩ makĩũĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ ndakenaga mũno ndatumwo kũu kĩwanja thĩinĩ gũthiĩ kuoya mĩrigo ariũ na ithe witũ, tondũ kwĩ maũndũ mangĩ ona ũtekũrĩhwo kamũcara kanene waigua kũrĩa ũraruta wĩra ũkera Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. O rĩtwa tu tiakoragwo airport, akoragwo kũrĩa na Express Kenya Limited, nĩyo yatukanire. By then ndarutire wĩra mĩeri 2 ĩkĩmange na andũ metagwo Kwene na Njera. Rĩu niĩ ndatigire mamanji na Kwene na Njera, ndietereire mamanji icio ciao ndiacietereire. Bwana asifiwe sana. Ngĩgĩathĩkĩra mũhĩndĩ wakwa, ngĩkĩiga ngari hau, ngĩoyanga forklift ngĩkuua mĩrigo kũbokera kanta-inĩ rori-inĩ cia miguu 10. Ka forklift ĩno ngĩtuĩka korĩ ngũkuoya igũrũ biũ niĩ ndingĩhũta mere ndirangu. Ona ingĩũka kũu kwanyu turera ya magũrũ 22 ngũmĩtwarithia ta Peugeot, tondũ nĩ wĩra ũmwe wa marĩa ngĩrutĩte. Mwathani arogocwo. Turera thiĩte nacio mũno na ti ndĩmakanga, niĩ ndakorwo ndĩikanga atĩ kana ndĩ tani boy. Ngai ndarĩ etĩkĩra. Tani boy ndatuĩkire o bara ya Kiambu Gĩthũngũri, na nĩ tene mũno nĩkuo nderutĩire ngari. Gatagatĩ-inĩ ka rĩrĩa ndagĩrire mĩrigo ĩyo tũgĩkĩbokera kanta iria twabokagĩra, ngĩgĩcokia forklift ngĩthiĩ ngĩmĩiga hau, ngĩthiĩ ngĩkĩoya pickup yakwa, ngĩrwo ĩhĩtigana na pickup oya kanta. Ngĩoya kanta we ngĩcokia thutha ngĩthiĩ ngĩgotha forklift. Reke mũhĩndĩ arumane, reke mũhĩndĩ arumane. Na tondũ ndarĩ mweri-inĩ rĩu wa gatatũ ndarora kũrĩkia probation, ngĩconfirm. Ngĩmũria nũ ũraruma, mũhĩndĩ ũcio ndaragĩrio, agĩtana ciugo nditũ. Ngĩmwĩra niĩ ndirumagwo, na ndũkanagerie gũkananuma rĩngĩ. Akĩnjũria kana ũragũthithia ngari kaĩ maitho maku me mũgongo. Ngĩmwĩra ũkanguonia kũrĩa marĩ, na mbarĩ kĩambĩrĩria, na nĩwe mwene wĩra. Na Ngai akĩndeithia ngĩhota kũmũgũtha makobi merĩ 3 na ihenya haraka na ngiumĩra. Mbeca manjĩtagĩra thutha.
Tondu nidamerire kesho na kujia pesa yangu. Bwana asifiwe sana. Irumi iria anumire niciatumire nginyo no muthi uyu nderumagira mundu kambuni ngima tondu ndoi kana kwi mundu wahana githire wa thimuri nyindi makagio ni thina makagio ni Ngai kana ni aranjigua. Bwana asifiwe sana. Andu othe wira-ini makiuga ni weka wega muno uyu mundu ni atukomeire muno guku na Irumi ngimura ngukite kumuohora mieri iri ya thina ni yathiro na inyu ni muohorwo ono muthi to ni turagia na muthuri wetagwo Mishek uturaga kugo no muthi ajira ndarumanaga na ndaragia ono ngika mahitia agukoretaga kahora no ni ngudi na guthigithwo korwo ni taruanga no thitango na njoho no ndikioi kundu kuingi ni ngoragwo ndi wanted mwathani arogocwo. Hallelujah. Uhonokio ni mwega ni kuhumbirwo twahumbirwo tutiari andu wega kwendeka by the way ndugecirie ndaciaritwo ndi muthingu ndiaciarirwo thingu-ini ndikuriirio thingu-ini ni tha cia Ngai ona we ndukuriirio thingu-ini ni tha cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ni tha cia Ngai igagukinyirira moko maya magacucangwo magatuika riu na ti mambara ni makurathimaga andu a Ngai. Kambuni yothe ikiohorwo uguo ndathiite wira kuo nigetha mundu ucio akirio ona ni kuri andu ni mamatarumagwo ona mena thina na mundu murathime ni murathime andu a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndukanareke mundu akuire kana akunyarare ni tondu wa thina wako na ndukanareke mundu ahuthie Ngai waku. Anumite akanuma na Jesu witu ngimwira riu ucio ranuma nake arwaga nginya kanitha ni ndeja ya kanitha nitangaliana na wewe ucio ranuma nake aruwire kanitha waithe na akiuge no ni nyumba ya baba nyumba ya ithe tiburumu akiruta musalisa ati unajifanya hapa umeokoka. Si wabia huyo Yesu yako akufundishe gali kwani Yesu wako hajui gali na ni akorire ni oi mwathani arogocwo twithiini wa kamuraini ga kenda twithiini wa kamuraini ga kenda Ngai witu ni mwihokeku na kamuraini ga kenda ri tareke tucoke na haha uguo thiini wa kugurira 12 hari uguo kamuraini ka 7 nigetha unyitithanie nigetha uririkane na riri gukigia bara iguru Mikaeli na araika ake magithie kurwa na Damathia iyo uguo bara ona ni andu a Ngai Damathia onayo na araika ayo makirwa nao na matigana kwihotanira ona matiacokire kuona kundu ringi gwa guikara kuu iguru uguo ndirakwirire marutururirwo kurutururwo riu gicoke haha Judasi imwe kamuraini ga kenda no Mikaeli muraika uria munene ri hindi iria makaranagia na mucukani magitania mwire wa Musa ri ndaigana gweta kumuruma magicira nake no kuga oigire atiri mwathani arogukania Bwana asifiwe sana. Kiria giatumite muraika Mikaeli arekererio kiimba-ini kia Musa tondu Saitani ni athugundire bara na kiimba kia Musa. Ngai akimenya uyu hotaga bara ya iguru no uyu hotaga kuruturura araika thia daimono akamaharurukia thio gwitwo Mikaeli no we gutuma akarangire kiimba kia mundu wakwa ugwitwo Musa no we gutuma akarangire kiimba kia Musa tondu ni bara ya hagiko no muraika wa Ngai tondu ni wa kwenyihia tondu muraika wa Ngai
ti wa bara atarekereirio bara, akiuga Jehova arogukania. Mwili wa Musa wetanagio ni Mikaeli na Saitani niki, tondu ni kuri maundu maria Musa acukagirwo ni Saitani. Mundu uyu wanyu ri ni oraganaga ni oragira mundu na akimuthika muthangaini. Mundu uyu wanyu ri ni arakaraga uyu ni murakaria gathira, handu ha kugutha ihiga ni kwariria aragiria, kana handu ha kwariria ihiga akagutha. Mundu uyu wanyu ni wa bara, kai kwanyu andu moraganaga, kai kwanyu andu maruaga, kakwanyu andu marekanagia mathani. Bwana asifiwe sana. Ngai akira, muraika wa Ngai akira Saitani, haleluya, Ngai arogukania. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku, Ngai witu ni muiguatha, ari na ari ithe witu, ndungata na ngombo cia wira wa Ngai. Muraika Mikaeli niwe ngwendaga unyite rugano rwake wega wira-ini, wira-ini. Na muraika uyu wa Ngai ni atoririe bara matu-ini, ni atoririe bara giti-ini gya thamaki, ni atoririe bara iguru, na akiruturura, niguo maandiko maratwirira na no tugucoka ho, akiruturura kiria giothe Saitani angioigire ni giake. Uguo bara ikihotanwo iguru, tondu Jesu witu ni muhotani. Ndamathi ino yahia mugwanja turerirwo atiriri ni kiugo, no thikiriria wega no nyite tucoke na hau uguo raini ya 12 chapter 12. Bwana asifiwe sana. Ndamathi ino yahia mugwanja, tareketuthome kamuraini ga gatatu, na gugicoka gukioneka uriru ungi iguru, na ni atiri ni ndamathi nene ndune muno ina mitwe mugwanja na hia 10. Na gugicoka gukioneka uriru ungi iguru, na ni atiri ni ndamathi nene ndune muno ina mitwe mugwanja na hia 10. Ni gwetithanitie hia na mitwe. Bwana asifiwe sana. Ina mitwe mugwanja na hia 10, na mitwe yayo iguru ikagia na manage mugwanja ma unene. Bwana asifiwe sana. Manage maya ma unene me ndamathi-ini ino ri methe yothe. Gutire muthamaki utarenda kwirwo niwe kinyi, gutire kinyi utarenda kwirwo niwe muthamaki. Manage maya mothe me thiini wa thi. Manage maya mothe ni macokete makehanda kigongona-ini kia Ngai. Manage maya mothe ni macokete makehanda micii-ini. Gutire handu manage maya mataroneka. Mwathani arogocwo. Ngai arotuiguirira tha ari na ari ithe witu, no tumenye uria wi hinya ni muthamaki wa thamaki, uria uri uhoti ni Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Kiiba kia Musa kiahotanirwo ni Ngai, tondu muraika wa Ngai ndaigana kuruma Saitani, ona ndaigana kumwariria uru. Bwana asifiwe sana. Na niyo ni Saitani. No we ni uri kanua ga gutumura ukariria andu a Ngai uru. We ni uri kanua ga gutumura ugetana maraya. We ni uri kanua ga gutumura ugetana itharia. We ni uri kanua ga gutumura ugetana ici arogi. Ni turi tunua tu twakurumana. No muraika wa Ngai na ni Saitani menake ndaigana kumuruma. Amurire Ngai arogukania. Rekei tweherie ururu wa kuraga neme-ini citu. Rekei tweherie ururu wa irumi thiini wa social media. Rekei tweherie ururu wa irumi thiini wa micii. Tenu reci ni irumi cigana urumagwo ni iwa mathainu. Agikuragia kwanyu ni Kiambu mwena uriku? Kiambu giothe gitagwo Kabete ni andu a Nyeri. Kiuga ndeko uyu mu Kabete uyu ri. Ithuĩ na ithuĩ tũrĩ a Nyeri nĩ tũgũkuonia. Irumi ici nĩ ithengetwo. Saitani ndarumirwo nĩ mũraika wa Ngai. No ithuĩ ta andũ
tũraikaniria ciugo social media-inĩ, tũrarumana rĩera-inĩ, tũrerana maũndũ maritũ makanitha-inĩ, no Saitani ndaigana kũrumwo nĩ mũraika Mikaeli. Bwana asifiwe sana. Na nĩ Saitani, nawe ũraruma mũndũ mũkuire mũtharaba-inĩ, ũraruma mũndũ waitĩirwo thakame, ũranyarara mũndũ wĩna riri wa Ngai, mũndũ ũkuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ. Ngai arogũkania. Bwana asifiwe sana. Mĩtwe ĩno mũgwanja na heici 10 nĩ mabũrũri marĩ hinya na marĩ igweta. Ũcio nĩ mũndũ ũrarandũra. Nake kaĩ nake akĩrandũraga mũndũ ekĩgongona-inĩ. Ngai witũ no mwega. Bwana asifiwe sana. Mothamaki marĩa mekũnyitana na marute watho mũritũ mũno wa kwenda gũcenjia thĩ, wa kwenda kũgarũra thĩ, na nĩ mekũruta wĩra mũritũ mũno gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Bwana asifiwe sana. Na ndĩrakwĩrire kĩrĩa gĩkwamba gũtũgĩrio nĩ kanitha. Na ngĩmwĩra ona tũtekĩte ithurano, kanitha bũrũri wa Kenya nĩ waikio gĩkabũ-inĩ kĩmwe. Nĩ muonete kana mũtionete? Thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika tũracorerwo kũninwo, tũracorerwo kũnyarirwo na mathĩna maitũ, no ti ithuĩ. Nĩ ũhonokio ũrĩa wokire tũkĩwamũkĩra. Bwana asifiwe sana. Thuna ya rũhĩa ĩkĩmera kũndũ ĩterĩgagĩrĩrwo no ĩmere. Ũhonokio kĩamũkĩrwo no kĩnyitwo wega, no ndwarĩ witũ. Twahanaga mũtumia Mũfenike ũcio woimĩte Suriata. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũririkana. Ũguo mũraika Mikaeli arokũrũĩrĩra. Mũraika Mikaeli arotũmwo oke andũĩrĩre kũrĩ thũ cia ũhoro wa ma. Niĩ nĩ njũĩ we wĩ mũndũ wa Ngai. Niĩ nĩ njũĩ we wĩ mũndũ mũthure na wĩ mũndũ mwamũre. Niĩ nĩ njũĩ ndũrĩ hau kũgemia woro, ona ndũrĩ hau kuonania nĩ ũkire. Wĩ hau tondũ wĩ mũthure na wĩ mwamũre. Amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũhe hinya na ũhoti, tondũ mũraika Mikaeli wĩra-inĩ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, tũcoke na harĩ ũguo Kũgũrĩrwo 12 kamũra-inĩ ga kaigana ga kanana. Tũthomire ga kaigana, tũthoma ga gatatũ, reke tũgĩthome ga kana tũtikae kũrũgĩrĩra. Ndakwĩrira haha nĩ tũgũcokangĩra tondũ nĩ tũgũthiĩ reference-inĩ ĩngĩ ĩmwe kana igĩrĩ. Nakĩo gĩthita kĩayo gĩakururĩtie njata cia igũrũ gĩcunjĩ gĩa 3 gĩgĩcirekania thĩ, nayo ndamathia ĩyo ĩkĩrũgama mbere ya mũndũ wanja ũcio wakirie gũciara. Haha ũhoro wa gũciara nĩ tũkũmenya, nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ, nĩkĩ ũciarĩte we, nĩkĩ ũciarĩte. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩheana rũgano rwa harĩa imĩte akĩenda kũ-prove andũ wrong. Nĩ kũrĩ ũngĩheana rũgano ũigue na kaĩ hau hena ki. Nĩ kũrĩ ũngĩheana wĩra atĩ ndanaruta wĩra kũndũ kũna na kũna na kũna na kũna, ũkona ona nĩ gwetherera, nĩ kũgeria arageria gwetha. No we nĩ ũrĩ na rũgano ũngĩheana rwega, uge atĩrĩrĩ, ngoro ĩno yakwa ndĩarĩ njega, rũrĩmĩ rũrũ rwakwa rũtiarĩ rwega, hena rũgano ũngĩheana. Mwĩrĩ ũyũ wakwa ndwarĩ mwega, mwĩrĩ ũyũ watũraga wĩriragĩria rũme, mwĩrĩ ũyũ watũraga wĩriragĩria atumia, mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩ wĩra warutĩirwo nĩ Ngai. Ndarotaga iroto njũru iria twaria ũhoro wacio thĩinĩ wa Judas 1:9. Na Ngai nĩ anjohorire niĩ rĩu iroto ta icio ndirotaga. Ũguo hena wĩra ũrutĩirwo. Menya nĩ wohoretwo, menya nĩ ũtheretio, menya nĩ wamũrĩtwo. Mwathani
arokuiguĩrĩra tha. Ũhoro ũrĩa nyuma naguo ndaigua nĩ watinĩka. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa mekũruta sadaka thimũ-inĩ ya paybill number, thimũ-inĩ citũ, kĩgongona-inĩ paybill number, akaunti-inĩ ya kanitha. Ngai amũrathime. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 470 544, 0722 470 544, 0721 237 982, kana 0720 44 34 64. Paybill number nĩtũkenaga nĩ arĩa mahũthagĩra paybill number 400 1981, arĩa marĩ kũndũ ĩngĩhota gũtũmĩka. Andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja matingĩhota kũhũthĩra paybill number, no ti mabũrũri mothe. Ngai witũ amũrathime. Tuonane rũciũ kĩroko. Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-nĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha, no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ni Jehova wĩ mwarĩkanĩire. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wathuri na tumia na nake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori.
gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori tuhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩri ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori